Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ, nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia mwathani kĩroko gĩkĩ kĩega, ngĩmenya na ngehoka nĩ warahũkire o wega, wĩna thayũ wa mwĩrĩ, na wĩ mũgima na hinya wa meciria. Ngagũcokeria ngatho, na makĩria mothe ngacokeria ngatho Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo twarahũrire, tũkorwo tũgĩtũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũũikare na tũũtinde na tuone irathimo ciake. Ngamenya ti kawaida gĩtũmi ti othe marahũkire. Hau ngacokeria Ngai ngatho gĩtũmi ithuĩ nĩ atwarahũrire. Na ngacoka ngacokeria we tũrathiĩ tũthomete hamwe ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa makĩria we ũsubscribe-ĩte, ngamenya atĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩragũkinyĩra kũringana na ũrĩa ndĩrakĩrekereria, na nĩ kĩrarathima ngoro yaku na gĩgakũmĩrĩria mũno, ona gĩgatũma ũkorwo na muonere ũngĩ mwerũ wa maũndũ. Nawe ũraigua kiugo gĩkĩ na ndũ subscribe ĩte, ngakũria na gĩtĩo ũikũrũke hau thĩ ũ subscribe, ũ like na ũ comment kana ũtige thamanji. Gĩtũmi, rĩrĩa ndathoma kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩhotaga gũgũkinyĩra na ihenya kũringana na ũrĩa we ũngĩenda. Na ngera Ngai akũrathime na agũteithie mũno ũgĩka ũndũ ũcio. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo, ngũthiĩ gũthoma ibuku rĩa Timotheo, maũndũ marĩa mandĩkirwo nĩ Paulo makĩandĩkĩrwo Timotheo. Nĩ marũa marĩa mandĩkirwo nĩ Timotheo, nĩ Paulo makĩandĩkĩrwo Timotheo. Timotheo wa gĩcunjĩ kĩa mbere, gĩa kerĩ na gĩa gatatũ, kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ mabuku-inĩ maya merũ, New Testament. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya nĩ namba 1348 o nginya namba 1350, mũndũ ũngĩenda tũthome hamwe. Ngai akũrathime ũkĩigua kiugo gĩkĩ na atũme gĩtuĩke gĩa gũteithia ngoro yaku ona gũkũmĩrĩria mũno makĩria. Na nĩ ngũthoma. Niĩ Paulo, Mũtũmwo wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai, Mũhonokia witũ, o na Kristo Jesu ũrĩa tũtũire twĩrĩgagĩrĩra-rĩ, nĩ niĩ ndakwandĩkĩra marũa maya, wee Timotheo, mũrũ wakwa wa, wa ma, njiarĩte ũhoro-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũrogĩa na wega na kũiguĩrwo tha o na thayũ ciumĩte kwĩ Ngai Ithe witũ na gwĩ Kristo Jesu Mwathani witũ. O ta ũrĩa ndakũhatĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga Makedonia, atĩ ũikare Efeso, naguo noguo ngũcoka gũkũhatĩrĩria rĩu, nĩgetha ũkanagie andũ amwe matikarutanage ũrutani ũngĩ, o na kana mathikagĩrĩrie ng'ano cia tũhũ na ũhoro wa njiarwa iria itathiraga, o iria itũmaga andũ magĩe na njiriri na matirũmie maũndũ marĩa Ngai atabarĩire ma gwĩkĩra andũ hinya, o marĩa makonainie na wĩtĩkio. No rĩrĩ, muoroto wa ũhoro ũrĩa ũtaranagwo naguo nĩ rĩrĩ, nĩ gũtũma wendani wonekage, o ũrĩa uumanĩte na ngoro theru, na thamiri njega, o na wĩtĩkio ũtarĩ na ũhinga. Maũndũ macio-rĩ, Kũrĩ andũ amwe mahĩtanĩtie namo, makerekera ndeereti cia tũhũ, magakĩenda gũtuĩka arutani a watho, o na matoĩ gĩtũmi kĩa mohoro marĩa maheanaga, o na kana gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa maragia magwatĩirie. Rĩu-rĩ, Nĩ tũĩ atĩ watho nĩ ũndũ ũmwe, nĩ ũndũ mwega mũndũ angĩkorũo nĩ aũhũthagĩra na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, akĩmenyete atĩ watho ũcio ndwathanĩtwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa mũthingu, tiga o ũndũ wa andũ arĩa aregi watho, na wa arĩa aremi, na wa arĩa matatĩaga Ngai, o na ehia, o na arĩa matarĩ atheru, na arĩa matetigagĩra Ngai, o na arĩa mahũraga maithe mao na manyina mao, o na oragani, o na ningĩ nĩ ũndũ wa arĩa ahũri maraya, na arũme arĩa magwataga arũme arĩa angĩ, o na arĩa maiyaga andũ, na aheenania, na arĩa mehĩtaga na mathara, o na arĩa mekaga ũndũ ũngĩ o wothe ũterekanĩire na ũrutani ũrĩa wagĩrĩire, arĩ guo ũrĩa ũringaine na Ũhoro-ũrĩa-Mwega wĩ na riri wa Ngai ũrĩa mũgathe. O ũhoro ũcio ndehokeirũo niĩ ndĩũramatage. Nĩ ngũgũcokeria Kristo Jesu Mwathani witũ ngatho, o we wahotithirie gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa aanduire wa kwĩhokeka. Agĩgĩĩthuura nduĩke wa kũmũtungatagĩra, o na ndatuĩka mbere ndarĩ mũrumi Ngai, na mũnyarirani, o na ndũrĩka. No nĩ kũiguĩrũo ndaiguĩrĩirũo tha, tondũ ndekaga ũguo itarĩ ũndũ njũĩ, nĩ ũrĩa ndagĩte gwĩtĩkia. Naguo wega wa Mwathani witũ ũgĩkĩrĩrĩria kũnjiyũrĩrĩra hamwe na wĩtĩkio o na wendani ũrĩa uumaga kwĩ Kristo Jesu. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, na nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrũo kũna, atĩ Kristo Jesu okire thĩ ĩno ahonokie ehia, nao acio-rĩ, ũrĩa wa mbere nĩ niĩ. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa watũmire njiguĩrũo tha nĩ ũyũ, atĩrĩ, atĩ thĩinĩ wakwa, o ũguo ndĩ mwĩhia wa mbere-rĩ, Jesu Kristo o na niĩ ũkirĩrĩria wake wothe nĩguo nduĩke kĩonereria harĩ andũ arĩa marĩkoragwo mamwĩtĩkĩtie thutha ũyũ, makagĩa na muoyo ũrĩa ũtagathira, na rĩu, Mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene, na ndathiraga na ndonekaga-rĩ, o we Ngai we wiki, arotĩagwo na agoocagwo o mĩndĩ na mĩndĩ. Ameni. Ũtaaro ũcio nĩguo ndagũtaara naguo wee, Timotheo mwana wakwa, o kũringana na mohoro marĩa maarathirũo o mbere ũhoro-inĩ waku, nĩ getha ũhotithagio nĩmo kũrũa mbaara ta mũthigari mwega, na ũtũũre o ũrũmĩtie wĩtĩkio, wĩ na thamiri ĩtarĩ na mĩĩcuko. Nĩ thamiri Nĩ thamiri andũ amwe maregete kũigua, naho ha ũhoro wa maũndũ ma wĩtĩkio, magagĩkorũo morĩte, o ta ũrĩa andũ moragĩra iria-inĩ marikabu yeha. Nao amwe ao nĩ a Humenayo na Alekisandero, nĩo ndĩmaneanĩte gwĩ Shaitani, nĩguo marutwo matigage kũruma Ngai. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo, ũrĩa ngwamba gũtaarana nĩ atĩrĩ, atĩ kũhoyagwo mahoya ma gũthaithanĩrĩra, na ma kũhoyanĩra, na ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ othe, na makĩria atĩ kũhoyagĩrũo athamaki na arĩa othe maathanaga, nĩ getha tũtũũre na ũhoreri o na twĩkindĩire, tũgĩtĩaga Ngai tũtarĩ na itherũ. Ũndũ ũcio nĩguo mwega na wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai Mũhonokia witũ, o we wendaga andũ othe mahonokio na matuĩke a kũmenya ũhoro wa ma. Amu kwĩ na Ngai o ro ũmwe, na mũiguithania o ũmwe wa kũiguithania Ngai na andũ, nake nĩ mũndũ, o Kristo Jesu, ũrĩa werutire atuĩke wa gũkũũra andũ othe. Naguo ũira wa ũhoro ũcio nĩwaheanirũo ihinda rĩaguo rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya, naguo nĩ niĩ ndatuirũo mũhunjia o na mũtũmwo waguo. Ngwaria o ma, ndikũheenania. Na ningĩ ngĩtuwo mũrutani wa kũrutaga ndũrĩrĩ ũhoro wa gwĩtĩkia o na ũhoro wa ma. Tondũ wa ũguo-rĩ, ngwenda atĩ kũndũ guothe arũme mahoithagie arĩ o, makĩoyaga moko matheru na igũrũ, hatarĩ na marakara o na kana ngarari. Ningĩ no taguo ngwenda atĩ andũ-a-nja megemagie na nguo itarĩ cia mwĩonanio, me na thoni na ũũgĩ wa ngoro, matikanegemie na kũrama njuĩrĩ, kana thahabu kana ruru kana nguo iria ii goro mũno, no nĩmegemagie na ciĩko cia ũthingu. Ũguo nĩguo wagĩrĩire andũ-a-nja arĩa metuaga atĩi Ngai. Nĩ wega mũndũ-wa-nja erutage maũndũ akindĩirie na athĩkĩte na njĩra ciothe, no rĩrĩ, ndingĩtĩkĩria mũndũ-wa-nja arutanage kana aathage mũndũ mũrũme, no nĩaikarage akindĩirie. Nĩ ũndũ-rĩ, Adamu nĩwe wambire kũũmbwo, Hawa agĩcokererwo. Nake Adamu-rĩ, tiwe wahenereirio, nĩ mũndũ-wa-nja wahenereirio agĩtuĩka wa kũhĩtia. No rĩrĩ, andũ-a-nja makaahonokio na ũndũ wa gũciara twana, mangĩgĩtũũra metĩkĩtie na me na wendani, na marĩ andũ aamũre, o na marĩ na ũũgĩ wa ngoro. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, atĩ mũndũ angĩenda gũtuwo mũrori wa maũndũ ma kanitha, nĩ wĩra mwega eriragĩria. Nĩ ũndũ ũcio mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũndũ ũtarĩ ũcuke, na mũthuri wa mũtumia ũmwe, mũndũ wagiragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, akagĩa na ũũgĩ wa ngoro, na mĩthiĩre yake ĩkagĩrĩra, agatuĩka mwendi gũtugana, na ningĩ ũrĩa ũũĩ kũrutana maũndũ, ĩndĩ ndakanatuĩke wa ngũĩ iria ciumanaga na ũũru, kana mũhũri andũ, no nĩatuĩke mũhoreri, na mũndũ ũtarĩ wa ngarari, na ũtarĩ thuti ya mbia. Ningĩ nĩakorwo amenyete gwathaga wega mũciĩ wake mwene, na agathikagĩrĩrio nĩ ciana ciake hatarĩ ũhoro wa itherũ. Tondũ-rĩ, mũndũ angĩkorwo atekũmenya gwatha nyũmba yake mwene-rĩ, angĩhota atĩa kũmenyerera kanitha wa Ngai? Na ningĩ ndagakorwo arĩ mũndũ wa mwĩtĩkanio, nĩ getha ndakae kũgũa nĩ ũndũ wa mwĩgatho, atuĩke wa gũtuĩrwo cira ta ũrĩa mũcukani atuĩrĩirwo. Ningĩ no mũhaka akorwo arĩ na ngumo njega harĩ andũ arĩa matarĩ na thiritũ itũ, nĩ getha ndagatuĩke mũndũ wa gũcambio, kana agwatwo nĩ mũtego wa mũcukani. Atungati a kanitha nao nĩmagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka andũ matarĩ na itherũ, na matarĩ na mĩnua ĩĩrĩ, na makorwo matarĩ andũ a gũkorera ndibei, ningĩ arĩa matarĩ ahahamĩri indo na njĩra ĩtagĩrĩire, no makorwo marĩ andũ marũmĩtie ũrutani wa wĩtĩkio ũrĩa ũtũire hitho-inĩ, mena thamiri ĩtarĩ na mĩĩcuko, nao no kinya mambe magerio, na thutha ũcio manyite wĩra wa ũtungati a kanitha, mangĩkorwo matarĩ na ũcuke. O ũndũ ũmwe andũ-a-nja no makorwo matarĩ na itherũ na matarĩ acambania, andũ athemi ũrĩĩu, na a kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe. Ningĩ atungati a kanitha-rĩ, no matuĩke o arĩa me mũtumia o ũmwe ũmwe, na maathage ciana ciao o na mĩciĩ yao wega. Tondũ-rĩ, andũ arĩa marutĩte wega wĩra ũcio wa mũtungati wa kanitha nĩmegĩagĩra na ngumo njega, na magatuĩka omĩrĩru mũno ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio ũrĩa wa gwĩtĩkia Kristo Jesu. Ndakwandĩkĩra maũndũ macio ndanyĩte atĩ nĩndĩũka kũrĩ we narua, na ndakĩmaandĩka nĩguo atĩ ingĩaga gũũka narua-rĩ, ũmenye mĩthiĩre ĩrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũthiaga nayo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩyo kanitha wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, naguo nĩguo gĩtugĩ kĩrĩa gĩa gũtiirĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, o na gĩtina kĩaguo kĩrĩa kĩrũmu. Na rĩrĩ, hatirĩ nganja atĩ ũhoro wa kwĩamũrĩra Ngai nĩ hitho nene ma, naguo nĩ wake o we, ũrĩa wonanirio e na mwĩrĩ, agĩtuwo mũthingu nĩ Roho, akĩonwo nĩ araika, ningĩ ngumo yake ĩkĩhunjĩrio kũndũ andũ a ndũrĩrĩ ciothe, agĩgĩĩtĩkio nĩ andũ a gũkũ thĩ, na akĩiyũkio riri-inĩ kũrĩa igũrũ. Mwathani arathime ciugo ciake, na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ, na makĩria mothe itũhe hinya na ciũmĩrĩrie ngoro citũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na niĩ, ngũkũhoera ũtinde wega na ũtindie thayũ, na Ngai akũrathime. Nĩ tũkuonana ithoma rĩu rĩngĩ, nĩ ũrĩa Ngai agũthiĩ atũhotithĩtie. Thengiũ.